Thengiũ mũno na ngatho nyingĩ, nĩ ndĩrakũnyita na njĩra njagĩrĩru ndĩ gũkũ mwena wa gĩcũa-inĩ, kaunti ĩno ya Mombatha, na kũrĩa tũragĩthiĩ na mbere na ndereti ĩgiĩ uge wa mũthenya wa ũmũthĩ igũrũ rĩgiĩ ũkinyanĩria wa mendekithia marĩa marĩ riboti-inĩ ya NADCO marĩa makĩendekithĩtio, na tũgũkorwo tũkĩaranĩria na amwe a mbeũ njĩthĩ kuma gĩcigo gĩkĩ nĩgetha magĩtwĩre hihi o nĩ marona kaĩ mendekithia maya makinyanĩirio, tondũ maũndũ maingĩ marĩa marĩ riboti-inĩ ĩno mahutagia mbeũ njĩthĩ mũno makĩria, mamwe mamo arĩ marĩhi ma arĩa othe mahutĩtio nĩ mĩrũrũngano ĩrĩa twakoretwo tũkĩona gũkũ bũrũri-inĩ, na igũrũ rĩgiĩ ũhoro wa mahũthĩro moru ma mbeca cia mũingĩ thĩinĩ wa thirikari, nĩgetha tũkĩrore mbeũ njĩthĩ maroiga atĩa, kana hihi maũndũ marĩa mamahutĩtie nĩ matuĩkĩte ma gũkinyanĩrio. Thengiũ, ha marĩtwa makwa njĩtagwo Paul Mbogo, ndĩ mũikari wa Mombatha. Nĩ thengiũ, o ta ũguo wauga nĩ kwarĩ na mendekithia macio na thĩinĩ wa Kenya gũgĩkorwo kwĩna 10 point agendas, na ĩmwe yao yarĩ ũhoro wĩgiĩ compensation, arĩa othe mathiĩte mĩrũrũngano, arĩa makuĩrĩirwo, arĩa maguraririo, ona the properties iria ciothe ciahotire gũthũkangio. Na rĩu ũndũ ingiuga nĩ atĩ thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩgucia, tondũ mendekithia macio mendekithirio juzi. Nĩ tũronete bũrũri wa mũnene wa bũrũri, His Excellency President, akiuga atĩ nĩ ahotete kũ allocate 2 billion, na nĩ wega ũguo na tũgakena, no gũtirĩ ikinya ona rĩmwe rĩoetwo. Akĩrĩ ũguo, tũkona arĩa othe mahinyĩrĩirio ihinda rĩu, arĩa othe magereire ihinda iritũ, matigĩte gũkorwo na ihinda rĩa kũrorwo mathĩna mao. Aingĩ marĩ bamĩrĩ-inĩ ciao nĩo marĩ breadwinners, ũgakora bado marĩ ona mathĩna maingĩ. Arĩa makuĩrĩirwo gũtirĩ mũndũ ũthiaga kũmarora, aingĩ mena kĩeha mũno, kwarĩ na ihinda ihoru mũno. Rĩu nĩ tũrona bado ikinya rĩu tirĩ rĩroererwo ũrĩa gũbatiĩ, na nĩ ikinya rĩrĩa rĩahotire kũhutia mĩoyo mĩingĩ na hatibatiĩ gũkorwo hakĩoya ihinda rĩingĩ mũno. Langu jina ni Joseph Oyuga, kiongozi wa vijana kaunti ya Mombasa, nikizungumzia kuhusu masuala ya NADCO. Hii ripoti kuna sehemu ambayo na asilimia kidogo sana ambayo serikali imeweza kutekeleza, ingawaje kuna vitu ambavyo havijatekeleza, hasa masuala ya kuhusiana na fedha za kukopesha kwenye nchi jirani na vilevile masuala ya vijana waliohusika na mambo ya maandamano tangia tarehe 16 mwezi wa Agosti mwaka wa 2023 ambayo masuala ya NADCO yalitokea mpaka hivi sasa, wale victims ambazo ambao walikuwa affected na mambo ya demonstration mpaka sasa haijakuwa hawajakuwa compensated. The government does not need 4 years to implement this. Na pia vilevile nikizungumzia mambo ya masuala ya fedha na ukopeshaji wa fedha umekuwa wa juu na hatuoni umuhimu wa fedha hizi, kwa sababu ninavyozungumza sasa Kenya inadaiwa deni takriban trilioni 12 na nukta 06, 12.06 trillion. Hii ni sawasawa na bilioni 93.3 ya Kimarekani, na hivyo sasa tunaona kwamba kiwango cha deni kimepanda, na hivyo jinsi inavyopanda tunapata uchumi umerudi chini. Thengio muno na ngatho nyingĩ kuma gũkũ gĩcũa-inĩ. Ngwĩciria nĩ wakĩiguĩra uge wa amwe a mbeũ njĩthĩ kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ, makiuga nĩ ma maũndũ-inĩ marĩa mendekithĩtio riboti-inĩ ĩno ya NADCO, kĩndũ kĩmwe marona gĩtirĩ kĩrakinyanĩrio nĩ ũhoro wĩgiĩ marĩhi kũrĩ andũ arĩa makĩhutĩtio nĩ mĩrũrũngano, arĩa magĩkuire, arĩa makĩgĩire na nguraro. Marakiuga hau thirikari ndĩrĩ ĩrakinyanĩria marĩhi kũrĩ andũ aya, na magĩthiĩ na mbere na kuga maũndũ-inĩ megiĩ mbeca thirikari ĩgĩthiĩte na mbere na kuongerera mathirĩ, makiuga ona thirĩ wa bũrũri nĩ ũkĩongererekete. Koguo macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa marakiuga angĩgĩkorwo thirikari, tondũ no ĩkĩhote no akĩigua makiuga thirikari ĩna ũhoti, hatirĩ kĩndũ ĩrabatara gũkinyanĩria mendekithia maya. Marakiuga thirikari ĩngĩgĩkorwo nĩ ĩgũkĩenda no ĩgĩkorwo ĩgĩkinyanĩria maũndũ maya na maũndũ mothe magĩkorwo magĩrĩire. Thengiũ, ndirĩ na mangĩ, ngũcokia mwaro na kũrĩa studio handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ, kaunti ya Mombatha. Niĩ njĩtagwo Francis Madi.